Atongoria kaunti-ini cia Narok, Samburu na Kajiado nĩ manĩrĩire itanya rĩao rĩa gũtabania mũcemanio wa kũrehe hamwe rũrĩrĩ rwa Ukabi nĩguo kwarĩrĩria mendikithia ma riboti ya BBI na ũrĩa ũranyita itemi harĩ ũkũria wa icigo ici iria cikaragwo nĩ rũrĩrĩ rwa Maathai. The three counties of that is Narok, Kajiado and Samburu were grouped together, and it was proposed that Narok County will host the whole country so that we be able as the three counties to present our own issues. Prepare to host the 17th BBI meeting, which is going to take place in Narok. As the governor has mentioned, we are after this and moving forward with the MCAs and other leaders. We are going to Kajiado, also meeting with the Samburu leadership, so that we are going to talk as the Man Nation and people of those counties, so that we can able to come with one memorandum that we are going to present on 17th. Mũmbunge wa Narok ya irathĩro Ken Kiroku augĩte atĩ mena mwĩhoko atĩ mendikithia ma BBI nĩ mekũrehe kĩhonia harĩ ngucanio cia mĩgũnda iria ikoretwo ikĩgũmĩra gĩcigo gĩkĩ, na nĩkĩo maranyita mbaru mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta hamwe na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga harĩ gũkinyanĩria mendikithia ma BBI. We actually support the president and support the right honorable prime minister that the historical injustices that has been in TGIC report and Dongo reports will actually be opened up, so that those of us who thinks our people have a stake also not be looked upon as minorities in this country. Ona kũrĩ ũguo, mũmbunge wa Narok ya rũgongo Moitalel Ole Kenta akoretwo agĩkinyĩrĩria atĩ mũcemanio ũyũ ũbatiĩ gũtabanĩrio kĩharo-inĩ kĩnene kĩa Narok, kĩrĩa arauga atĩ nĩ kĩagĩrĩirwo nĩ gũcenjio rĩtwa na gwĩtanio na mũtongoria wa hau kabere wa rũrĩrĩ rwa Ukabi ũrĩa ũĩkaine ta Ole Ntimama. This was actually confirmed by the relevant Ministry of Heritage and Culture. So we must have that BBI meeting in Ole Ntimama Stadium for purposes of honoring him for what he has done for us. Ona gũtuĩka mũcemanio ũyũ ũtanyĩtwo gũtabanĩrio kaunti-inĩ ya Narok, gũtirĩ kũraiguithanĩrio kĩharo kĩrĩa mũcemanio ũyũ ũgakorwo. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Muiruri wa Kang'ara.